na wanakĩigua rũgambi rũgakĩmenya atĩ kĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu tiga gũgĩcenjia kĩratũ tũkĩhiũke nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nakuo tũkĩrore ũrĩa ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩrimũthana nĩ atĩ kambuni ya Go TV ũmũthĩ nĩ makĩrugũrĩtie mutaratara mweru ureetwo Go TV Plus itanya-ini rĩa gũtigĩrĩra atĩ customer ao nĩ makĩgĩa na mwĩjoyo na makĩria mathako-inĩ. Nĩ riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ The Sports Girl mũndũ ũgwĩtwo ti Wambui wa Njaũ. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango wa mweru wa Go TV Plus, mũnene wa ũtungata wa andũ kambuni-inĩ ya MultiChoice Jacqueline Sagara augĩte nĩ meteire kũrugũria mũbango ũyũ nĩguo gũkorwo makĩhũnia macambĩki ao nĩguo gũkorwo makĩrorera kagina ibindi ingĩ kuma mweri wa kanana. A new package on the Go TV platform. The package is Go TV Plus, and this package is going to go live as from the 1st of August 2023. This package will be retailing at 3,500 monthly, and we are happy to inform our customers that they will actually get live Premier League football, over 380 matches on the Premier League, and over 300 matches on La Liga and Serie A. Shafi Morioki ũrĩa no mũtongoria wa kambuni ĩno augĩte ũtungata ũyũ mwerũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku kũrĩ bamĩrĩ kuona kwĩna ibindi cia ciana. Oho macambĩki a mũbira nĩ makũgĩa kanya ga kwĩrorera mbĩtĩka ciao matagũthĩnĩka. Ina movies, ina kid content, nĩ gũkorwo na other additional channels ta Super Sports Select 3, nĩ gũkorwo na Studio Universal na Universal TV, na nĩ gũkorwo na Disney Channel. Disney Channel yonagia ibindi cia ciana where they can get to learn magathoma na maka enjoy in a playful way. Uria ũrĩtangathaga mbĩtĩka ici na rũthiomi rwa Gĩthweri Fred Arocho onake nĩeteire mũbango ũyũ akiuga nĩ ũkũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ. Kuletea kandanda ya English Premier League, Champions League, La Liga na World Cup ya wanadada. Wateja wa Go TV wamekuwa kiitisha channel ambayo itakuwa inawaletea hivi vyote. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV Boy wa Njaũ.